ciana cia airitu na ciana cia na mwana wa kabe, na nitukubota kunengerana sanitary towels kindu 300 kulingana na ciana ile cie thukuru, na tumwana 250 nitukubota kumuve nguo ciao cia thiini nigetha menjikimu, na pia no tuguka kubanda miti, nitukubanda miti 300 thiini wa cukuru ino, tondu niturenda miti muno thiini wa thi ino nigetha uboro wa climate change kana kwaga kwa mbura tunyibanyibie, na ningi tukorwo na mazingira mega ma gutura. Inene muno ria kunengera andu a Mwea aria makoragwo icagi-ini cia Mucere mai ma kunywa, tondu nitumenyete ati Mwea mai ni maingi, no mai maria makoragwo kuo makoragwo ma gukuria mucere, na andu aria makuragia mucere ucio matiri makorwo magikinyirwo ni mai matheru, koguo mai macio no maumaga mirimu ma thukuma magatwara thibitari makorwo matingiteithia. Riu ithuĩ ta Rotary ya Mwea niturenda kunina thina uyu, ni thina munene tondu niturenda gwikira mitambo ya kutheria mai icagi-ini ici, icagi-ini kindu icagi ta 50, na turenda gwikira mutambo wa kutheria mai o gicagi, na mutambo ucio ni uguturia 200,000 umwe. Riu ungirora niturenda kuma kindu milioni 10 nigetha tukinyanirie kiroto giki, na nitukuria andu othe a wendi mwega, korwo ni makambuni, korwo ni andu binafsi, biathara, ona inyuĩ media no mutujoini nigetha tuvote gukinyaniria itanya riri ritu. Ni kiria nguria anake anini kana andu a bodaboda na andu aria me society-ini aria matendete makona ni marenda gutikira advantage airitu aya anini, tafadhalini twamwihoya twinyihitie, tigai gutikira advantage airitu aya ati ni undu wa kumagurira tuthwiti, tu sanitary towels, tondu aya nio twihokete ni undu wa ruciu. Koguo matungata ita sisters cianyu kana mwana waku uria ungi Mwea, koguo twamwihoya mutige gutinda mukimahingica tondu ni mukuma confuse future yao uria igakorwo ihana. Riria mokire nitukenire tondu ni maria na airitu aitu, na ni mahota kumahe sanitary towels, tauro cia kuhuthira hindi ya kahinda kao ka mweri, na airitu aitu ni makena muno tondu aingi matikoragwo nacio, metagirira guteithio ni arutani na angi guteithio ni andu a wendi mwega aria rimwe moka guku gwitu cukuru kumateithiriria, na tondu matironete kumateithiriria during this holiday ya December ira marathie mieri 2 ni makena muno, ni mekuona cia kuhuthira, na tuge makihingura thukuru no korwo ni megukorwo mona angi aguka na nigetha mathie na mbere na kumateithiriria tondu aciari ao matihotaga kumagurira.